Inua tu mkono wako kwa Yesu. Mwambie, Bwana, nimekuja nyumbani mwako. I have thanksgiving in my heart. Dena gatho ngoro-inĩ ciakwa Mwathani atĩ nĩ ũkoretwo hamwe nani na niwe Mwathani ũndeithĩtie, niwe ũnginyikithĩtie makinya nduge ũndũ wa kũmwĩra. Nĩagwĩkĩte magegania, nĩagwĩkĩte maũndũ manene, motugi ma thayũ magũkũhe gĩkeno ngoro-inĩ yaku, makũhonia ngoro yaku, ona magũcokanĩrĩria andũ aku. Yesu, tunakupa sifa, tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ tukiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani, o ũguo toka nyũmba-inĩ yaku nowe mikono ya Yesu. Uabudiwe, tumwambara litomwere abudiwe. Uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe. Yesu, uabudiwe. Tunakuinua, tunakuinua. Yesu, tunakuinua, tuseme
tukwenda ngoro-inĩ yako ũndongorie Mwathani. Tuthiĩ mbere ya Ngai tumwĩre Mwathani nĩ tũkwĩhĩirie mehia maitũ Mwathani nĩ twamarehe kũrĩ we. Twahoya gũtherio na thakame ya Jesu. Lord, we pray for your cleansing this morning. Tuohere mehia maitũ tũrĩte njĩra ndahe nawe Mwathani. Tuohere mehia maitũ Lord. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Yeye ni Mungu wa majeshi, vitani pigania, huyu muweza yote. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Sote tuseme alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Maishani mwetu alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana, yote yawezekana. Thank you, Lord. We uplift you high, O Redeemer. Gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Tũgũgũcokeria ngatho mũno Mwathani Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Tũkũhenjeka mũno harĩ we Baba witũ. Tũgĩkwambararia Ngai na tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku rĩtheru. Tũkiuga wĩ Ngai mũnene. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Kuma ngoro-inĩ citũ Ngai nĩ tũragoca rĩĩtwa rĩaku. Kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tũragũthathaiya rũcinĩ rũrũ. Kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tũroiga wĩ mũtheru mũtheru mũnene Jehova, na gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio tawe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani.
twakuinamirira baba witũ na twakunyihira Jehova. Nĩ thengio nĩ gũtwenda ũgatũiguĩra tha. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mweke Jehova Ngai ona wa gwĩtanio nawe mũthamaki. Nĩ thengio ona nĩ gũtũhe rũtha Jehova Ngai rwa kũũragĩra harĩwe. Nĩ thengio nĩ gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ na andũ aingĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtwamũra rũcinĩ rũrũ gatũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ twakũnyihĩra mũno baba na nĩ twagũtĩĩa Jehova. Gũtũrĩithia na gũkorwo tũgitĩrĩte nĩ tha ciaku Mwathani. Jehova Ngai ũrĩa tũrĩ kũhũthĩkĩte hinya waku. Amũkĩra ngumo na goci Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩkũrũgamĩria Mwathani Jehova. Atĩ nĩkĩo nĩ ũtũtuĩte matigari ma ũmũthĩ. No ĩndĩ tu kũhũthĩkĩte tha ciaku Mwathani. Amũkĩra ngumo na goci. Amũkĩra ngumo na goci Mwathani. Nĩ twanyiha gũgũtĩĩa mũno mũthamaki. Nĩ twanyiha mũno Jehova Ngai. Nĩ ithuĩ gũtĩĩkana nĩwe Ngai. Amũkĩra ngumo ciothe na goci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũkũnyihĩra Mwathani. Na nĩ tũgũgũtĩĩa mũno tũgĩũka kũhera mawĩhia maitũ. Ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩehia mũno mũthamaki Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ moru na marĩ magigi mbere-inĩ ya maitho maku. Nĩ Jehova Ngai nĩ tũgũcambithĩtie na tũkaga gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku rĩtheru. Ona nĩ tũraconoka tũrĩ mbere-inĩ yaku nĩ ũrĩa tũihũrĩrĩirwo nĩ mehia mũthamaki. No nĩ tũracokia ngatho nĩ mũrũguo Jesũ ũrĩa watũitĩire thakame ĩrĩa tũkayagĩra tũgatuĩka gũtherio nĩyo. Twahoya thakame yaku rĩu ĩtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mehia mothe marĩa ũngĩciukĩra ngoro citũ mũthamaki Ngai, marĩa mangĩgirĩrĩria kĩrathimo na hinya waku kũrĩ ithuĩ mũthamaki. Mehia marĩa mangĩgirĩrĩria ũkĩo tũrathime Mwathani. Mehia mangĩgirĩrĩria deliverance yaku kũrĩ ithuĩ Jehova. Marĩa mangĩthiĩka kĩrathimo gitũ Ngai wa muoyo. Nĩ twamahera mothe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Mehia ma athuri aitũ nĩ twamahera. Nĩ twahera mehia ma atumia Jehova. Ciana citũ nĩ ikwĩhĩtie mũno Ngai. Nĩ tũrahera Mwathani. Woi Ngai tũnyitanĩte twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova. Tũiguĩra tu tha ũtũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Overlook our sins, so mighty Redeemer. Tuiguĩrĩre tha tu ũtũrekere Ngai na nĩgetha ũtũkinyĩrĩrie wega na ũtugi waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ haha Mwathani Ngai tũkĩte twĩna maũndũ maingĩ twĩna mo ngoro-inĩ citũ. Mũthamaki Ngai nĩ tũrĩ na ngatho nĩ ũrĩa ũtũrĩithĩtie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Ihinda-inĩ rĩritũ mũno tũratũũra thĩinĩ warĩo Ngai. Na ithuĩ no ũtũmenyereire na ũgatũrĩithia Mwathani. Ũtũrĩithĩirie rũng'ũrĩ-inĩ Ngai ũgatũitagĩra nginya mana Mwathani. Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ Ngai, maũndũ maingĩ kũhingĩka Mwathani. Nĩ ũndũ wa Mwathani witũ ũrĩa bũrũri ũikarĩte. No ithuĩ no tuonete wega na wĩhokeku waku. Nĩ tũrakũgoca Ngai na nĩ tũragũtĩĩa baba witũ. Amũkĩra ngumo ciothe na ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahoya Ngai nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo me nyũmba-inĩ ĩno yaku mokire mahinyĩrĩrĩkĩte ngoro. Aingĩ Mwathani Ngai mahinyĩrĩrĩkĩte magatindĩkwo oro harĩa gakona-inĩ Mwathani. No we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ na ũgarũranagia mũthamaki. Tũrahoya Ngai kumĩrĩrwo na kuonekanĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa arĩa marwarĩte Ngai gĩikaro-inĩ gĩkĩ makinyĩrĩria ũhonia waku Mwathani. Nĩ ũndũ wa andũ aitũ marwarĩte angĩ me mathibitarĩ-inĩ twatũma kiugo kĩa ũhonia Ngai. Maũndũ-inĩ mothe nĩwe tũrehoka Ngai. Atĩ nĩ ũrĩ na kiugo kĩa mũico na nĩ ũgarũranagia Ngai. Ngai wa Nehemia we wagarũranirie maũndũ na ũkĩmuongerera mĩaka Mwathani. Twahoya Jehova Hezekia Mwathani. Twahoya Ngai ũtũgarũranĩrie maũndũ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
we Ngai munene nĩ twagũtĩĩa we mwĩhokeku Mwathani gũtirĩ ũngĩ tawe nĩwe tũrakaĩra na igũrũ rĩa Mwathani Ngai ithe witũ mũrimũ ũyũ ũkĩte ũkagĩtĩra thĩ yothe hinya we Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema niwe mwĩhoko na hinya witũ tũrokĩrĩra hinya wothe wa mũcukani ũrĩa ũkĩte kũhinyĩrĩria andũ aku ũngĩrahota mana wage kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũrarie Jehova Ngai kũhotanĩrwo na kũrũĩrĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu we Ngai mũnene nĩ twehoka hinya waku amũkĩra ngumo ciothe na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku nĩwe twĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie Ngai nginya harĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩwe Mwathani ona harĩa Jehova Ngai tũrorete kuma rĩu nginya na mbere Jehova nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twĩhokete we Ngai ũtatiganagĩria arĩa makwĩhokaga tũramenya ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũtiganĩria na nĩ tondũ kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai mahinda makũrigĩrĩria tũgatũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia tũtikwenda gũthiĩ na ũrĩa tũraona Mwathani tũtikwenda gũthiĩ na ũrĩa tũraigua baba no ithuĩ wĩtĩkio witũ wothe wĩ harĩ we atĩ nĩ ũkũrũgama na bũrũri wa Kenya Mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ tũraigua na matũ maitũ you are our God Almighty Father nĩwe mwĩhoko na hinya witũ Ngai we waragia Mwathani na gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũngĩiguĩka mũgambo waku ũngĩraria bũrũri wa Kenya Mwathani ũhotomithie mĩgambo ĩngĩ yothe ĩragamba mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai na twagoca rĩĩtwa rĩaku rĩtheru we Ngai wakorire thĩ ihũrĩte nduma na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai ũkĩaria gũkĩgĩa theri no ũngĩtiria mũgambo waku Jehova Ngai we ũinainagia irĩma mũthamaki mũgambo waku ũtũmũrangaga mĩtĩ yothe Jehova Ngai ya Nevermore niwe hinya witũ niwe mwĩhoko witũ Ngai aria kiugo kĩmwe igũrũ rĩa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kanitha waku ũrĩa wegũrĩire na thakame Jehova no kiuga gũtirĩ hinya no ũmwe wa kwangoma ũkahota kũwĩtiria rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ igũrũ rĩa kanitha nĩ ũndũ wa mũndũ wa kĩndũ o gĩothe kĩrũgamĩte igũrũ rĩa kanitha waku Ngai maũru mothe marĩa mambaranĩte Ngai na magatũma kanitha waku wagĩrwo kĩene tũrenda kũmokĩrĩra mothe na kũmahotomithia mage hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũiga gũkũ Ngai kanitha waku nĩguo rĩgocagwo na andũ othe magakũmenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mahinya marĩa mothe mambaranĩte igũrũ rĩa kanitha Mwathani mothe tũramoinanga rũciinĩ rwa mũthĩ mothe mangĩrũaga hinya mangĩrũaga kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Daudi akũhoire ihoya Mwathani atĩ rĩrĩa Ngai ithe witũ thũ ciake ikamokĩrĩra ũgacihumba no tumumu no tenderũ tũiga Jehova thũ cia kanitha ũngĩracihumba no tumumu no tenderũ citikanae gwĩtiria kanitha waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ ũgũtwara kanitha harĩa ũrenda kũũkinyia Mwathani Ngai ithe witũ Saitani akĩendaga na atekwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu we Ngai mũnene nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani na gũtirĩ ũngĩ tawe rũgama na mĩciĩ Jehova Ngai Mwathani Jehova Ngai ithe wa muoyo kiugo gĩaku kĩroiga atĩ Mwathani ũhananĩtie mĩciĩ na kanitha ũrĩa ũgoka kũgĩra na rĩu Saitani nĩ amenyaga hitho ĩno Mwathani ona akamenya atĩ kũu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mwathani Ngai ithe wa muoyo kũu nĩkuo kanitha wambagĩrĩria Mwathani ona maũndũ mega bũrũri-inĩ monekanaga kumana na mĩciĩ baba witũ na Saitani akarehe maũndũ ma gũtũma Ngai ithe witũ kwaga kũgĩa na ngwatanĩro njega kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩgetha kanitha waku wage riri nĩgetha kanitha waku wage gĩkeno Mwathani nĩgetha bũrũri wage kũrũgama baba wa matu-inĩ na ithuĩ rĩu tũrũgamĩte ithenya-inĩ gũthũkangia na kunanga mahinya mothe marĩa mathamakaga kũu marĩa Saitani atũmĩte kuo Mwathani ciana watũrathimire nacio Jehova Ngai kanyarirwo nĩ ũrĩa mũũru tũrarũgama ithenya-inĩ gũcitunya na moko-inĩ ma ũrĩa mũũru
tũroiga nĩ aku Mwathani na gũtirĩ hinya na mũkametiria Ngai ithe wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩna hinya wa kũmatunya na Jehova, maririkane maitĩire thakame baba witũ, makinyĩrĩrie thakame yaku kũrĩa arĩa matahĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, arĩa maimĩte aciari gĩkeno Mwathani, arĩa magirĩrĩirie Ngai ithe witũ kanitha waku ũgĩe na riri, tũmatunye na rũcinĩ rũrũ kũrĩ moko-inĩ ma mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, na nĩ ũgwĩtĩithia na nĩ ũkwĩgocithia nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaririkana ona arĩa mohetwo Mwathani, angĩ mohirwo Ngai ithe witũ matarĩ na gĩtũmi, tũratũma kiugo gĩaku kuo Mwathani, kĩrĩa gĩkũũranaga kĩmakũũrĩa ũkombo-inĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa mohetwo na gĩtũmi mangĩkoima kuu magarũrũkĩte Ngai na makũmenyete, no tũgagũcokeria ngatho na nĩ tũgagũtĩĩa. Wĩ mũtheru Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku, ona nĩ tondũ wa athuri a ndigwa na atumia a ndigwa rũcinĩ rũrũ, ona ciana cia ngoriai Mwathani, aya othe ugĩte nĩ aku nĩ wamarũmbũyagia, matirĩre gĩthithi gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo makoragwo hatĩka-inĩ nene Mwathani Ngai marigĩtwo mekũrora nakũ, mwĩhoko wothe ũkoragwo harĩwe, ndũkanamarekererie matangĩke, ndũkanamarekererie morwo nĩ hinya Ngai, monekanagĩre no matamagĩre njĩra ya rĩũrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba, nĩ twakũgoca Ngai. Twaririkana aciari arĩa mena ciana cirathiĩ form 1, angĩ mathĩnĩkĩte mũno Mwathani, ciana ciao iretirwo macukuru matangĩcienda. Jehova Ngai, nĩwe ũheanaga indo iria njega, macukuru mega bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ma andũ arĩa makwĩhokete. Tũramathĩrĩria Ngai kũmakonekti kũrĩ macukuru marĩa mega, nĩgetha ngoro ciao igĩe na thayũ na gĩkeno Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ maretirwo macukuru matiũĩ megũtwara ciana ciao nake, fedha na thahabu nĩũheanaga Ngai, tũrahoya monekanĩre nacio Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ndũngĩreka tũthĩnĩke Mwathani, tuonekanĩre njĩra-inĩ ciothe kũrĩa guothe tũrakũbatarĩra Ngai. Nĩ ũtũĩ Baba, twĩ ciana ciaku, twahoya kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya kumĩrĩrwo nĩwe Ngai, tuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe Baba, getha tũhote gũkũgocaga na gũgũtĩaga twĩna gĩkeno gĩaku Ngai. Nĩ twarega kũhinyĩrĩrio nĩ mũcukani, nĩ twarega Baba itũ gũtũũra twĩ ũkombo-inĩ wa ũrĩa mũũru. Rũcinĩ rũrũ tũraimbũra tũrĩ aku, we mwene indo ciothe Mwathani, tuonekanĩre nacio Jehova Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Rĩngĩ Mwathani, nĩ kiugo kĩrĩa ũtũharĩrĩirie ũmũthĩ, twarathimithia mũtungatĩri witũ agĩkĩheana Ngai, mumĩrĩre no mwĩke wega Ngai, rũgama nake Jehova Ngai ithe witũ, nĩgetha nderithio kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro yake. Wĩ mũtheru Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai witũ ũrĩ igũrũ, tene na tene. Amen. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ ũndũ wa session ĩyo. Thank you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations, na tũrisaveire kwaya nĩo megũtũhe presentation ihinda rĩrĩ. Karibuni kwaya, na arĩa menja magerie kũingĩra onarua na gũikara thĩ. Karibuni. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele,
akanambia nenda huko Yerusaleme. Akasema kibilia Yerusaleme, mimi ni kipofu, mimi sioni, mimi ni kipofu, mimi mauti. Tulikuwa giza kukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Kulikuwa giza ukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Yerusaleme kuna nuru, kuna raha. Dhambi zangu, matendo yangu ni maovu, yatazameni msalabani. Upendo wangu nguo yake nzuri, upendo wangu nguo yake safi. Uniguse moyo, moyoni mwangu nitaimba sifa, sifa zake. Uniguze moyo, moyoni mwangu nitaimba sifa, sifa zake. Tumsifuni Bwana mwenye nchi na mbingu. Ya Kanani niko tutaishi milele. Fimbo yake Musa ilituokoa, fimbo yake Musa ilituokoa nchi ya Farao, nchi ya Misri. Tulimwona Bwana mwenye enzi, nchi ya Farao, nchi ya Misri. Tulimwona Bwana mwenye enzi, nchi ya Farao, nchi ya Misri. Tulimwona Bwana mwenye enzi. Mimi ndimi njia ya kweli, hadi kwa Baba yangu, ila kwa njia yangu mimi. Bwana Yesu alitamka, Mimi ndimi njia ya kweli, hadi kwa Baba yangu, ila kwa njia yangu mimi. hebu Jiulize, njia ipi uifuatayo? hebu jiulize, Jiulize, njia ipi uifuatayo? Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. dunia ni rahisi sana Kuingia tundu la sindano, kuliko mtu mwenye dhambi. kuingia mbinguni kwa Baba. Dunia ni rahisi sana Kuingia tundu la sindano, kuliko mtu mwenye dhambi. kuingia mbinguni kwa Baba. Hebu jiulize, Jiulize, njia ipi uifuatayo? hebu jiulize, Jiulize, njia ipi uifuatayo? Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. njia nyembamba yenye tabu, Hiyo iendayo mbinguni, na ile pana ya kwanza yaelekea jehanamu. njia nyembamba yenye tabu,
ya mbinguni na ile pana ya twazo. yaelekea jehanamu. Hebu jiulize, Jiulize njia ipi uifuatayo. hebu jiulize, Jiulize njia ipi uifuatayo. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. mimi ndimi mwanzo na mwisho, Mungu ni Alfa na Omega, mjuaji kwa Baba yangu. ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi mwanzo na mwisho, Mimi Alfa na Omega, mjuaji kwa Baba yangu. ila kwa njia yangu mimi. Hebu jiulize, Jiulize njia ipi uifuatayo. hebu jiulize, Jiulize njia ipi uifuatayo. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe jiulize njia ipi uifuatayo. hebu jiulize, Jiulize njia ipi uifuatayo. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Tuthie na mbere kumahurira ruhima githi guikara thi. Awesome. Na no turathi na mbere kuga ati andu metikire ku join kwaya. Andu ni mageragia gwika maundu maingi nigetha maikare me young ona riria matuko mathianga. Na ngwiciria andu acio mena riri na kuina ni gutumaga nginya andu maikare me young. Bwana asifiwe. Koguo rekei twirutire uhoro wa ku join kwaya. Nitukwita ciana. Watoto kujeni ndio tuweze kuombewa. Karibieni hata wale wako kule juu. Amanage ne moandu. Murega ciana. Sasa watoto sasa nafurahi sana kuwaona, mnaonekana wachangamfu, watoto wazuri. You are smart. Kukufisha nini? Wewe smart kabisa. Na tena tunashukuru Mungu kwa kuwaleta nyinyi kanisani, church. Kwa sababu church kuko mambo mazuri sana. Tunawajidaia kwa sababu hata shule mnasoma vizuri. Tunawajidaia vile wanaonekana watoto wazuri wachangamfu. Watoto wanakuja kanisani asubuhi na mapema, tunabarikiwa pamoja. Amen. Na ndio kila siku tunakaa tukuombea mkuwe vizuri, kupendwa na watu na Mungu, na mkiwa God fearing children. Amen. Mwe watoto watiifu kwa wazazi na walimu. Tisha apewe heshima yake. Tisha apewe heshima yake. Tisha apewe heshima yake kwa sababu Tisha ni mzuri sana. Na shule yenu ule unasomea shule, uwe mtoto mzuri ili shule iwe na jina zuri kwa sababu ya kuwa na watoto wazuri. Na muendelee kuweka hii barakoa, hii mask hata shule. Na wale wako hapa kila mtu aweke eka mask, weka mask yako kama mimi hivyo kulikuja ugonjwa mbaya unaitwa COVID, unaitwa
COVID na ni mubaya. Haya, tuombe pamoja. Aciari mũngĩrũgama, everybody that is, tuhoere ciana ici. Thengio Ngai nĩ gũtũhe ciana njega, umetubariki na watoto wazuri, ndio tunakuinua na kulisifu jina lako teule. Vile umetupea watoto wazuri, watoto nadhifu, watoto smart, watoto elevu kwa masomo, tunashukuru sana. Kutupea watoto ambao wanapenda Mungu, ndio wamekuja hapa kanisani. Hata siku hiyo ingine walikuwa hapa kanisani, na siku ijayo watakuwa hapa kanisani. Watoto watiivu, tunawapenda sana Mwenyezi. Vile nao wanapenda wazazi na kuwatii na walimu, ndio tunawaombea dua njema, wakuwe vizuri kwa kimo, kimawazo, kiroho, kupendwa na watu na Mungu. Na ndio tunaombea wawe watoto wazuri sana Mwenyezi, ili uendelee kuwakinga na shida ya magonjwa, maradhi, wakige ili wakuwe vizuri sana, na uwape hamu ya kula chakula na kumaliza, ili wakuwe vizuri, wakiwa na nguvu ya mwili, nguvu ya kiroho kanisani, na nguvu ya kimawazo, akili shuleni. Tunawapenda sana kwa sababu ufalme ni wetu na hawa watoto wetu, na ndio tunasimama kinyume na shetani ambao wanakuja kuwadhuru na kuwaharibu watoto. Shetani ashindwe, hawa azingirwe na damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Shetani akijaribu kazi yake itubukie nyongo, ili wakuwe vizuri. Na hawa wachekechea wale wananyonya, tunaombea vizuri ili waendelee kunyonya maziwa bila shida, bila kugojeka, na upee mama maziwa nyingi sana, mtoto kunywa mwedha mpaka mtoto ashibe kabisa. Wasaidie sana. Ndoto baya ama ndoto jinamizi iondokee hawa watoto. Kulala vizuri fofofo, kuamka asubuhi wakiwa na uzima wa mwili, hali kadhalika kimawazo. Tunaombea wazazi walee hawa watoto katika hali ya kuwapenda, kuwasaidia mavazi kama saa iko baridi, mavazi mazuri ya joto na ya kwenda chache, kuwasomesha na chakula kende. Watoto wetu waendelee kunawiri, kunona vizuri, ili wakajimundu kimaisha. Maombi ya imani katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja kusema haleluya. Tuseme imani ya mitume tukiwa pamoja. Atenijiteketie Mungu iguru na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu kegũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo muoyo ũtagathira. Haleluya. Mũtigithie na wega ciana. Mũrathimwo mũno ciana citũ, ona aciari acio mena twana tũnini, nĩ mwahoerwo. Bwana asifiwe. Mwitha ũcio ũkĩingĩhe mũno makĩria. Bwana asifiwe. Amen. Tũkũigua tũgĩthomerwo maũndũ marĩa twĩnamo ũmũthĩ. Registrar, on behalf of our registrar, Elder Toro. Jesu arogocwo rũcinĩ rwega, Mwathani arokumio. Ngeithia tu na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ gĩkeno gĩakwa na gũcokeria ngatho Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake, ona gũtũmenyera kiumia kĩu gĩothe kĩhĩtũkĩte na gũtwanithania mũthenya wa ũmũthĩ. No kũgatha tũkũgatha rĩtwa rĩake, tuge nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha.
Mũthĩ nĩ mweri 27 wa June na nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa June. Ona kũhehete ũguo kũhehete tũkwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku. Niĩ ngũrũgama mbere yanyu ndĩmũmenyithie maũndũ njĩtagwo Richard Mbũrũ wa Toro, na ngũrũgama on behalf of our registrar Ndakabirũ, na ngwĩhoka atĩ nĩ ngũkĩruta wĩra ta ũrĩa hihi angĩenda gĩkinyie, na ndigakĩmũkĩrie mũno ndigakĩe kũmũtunya wĩra. Koguo nĩ ngũhoya tũtwarane hamwe. Wa mbere ngwenda kũũria kana twĩna ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ, hihi angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka gũtũcerera gũthoma hamwe na ithuĩ, kana hihi wathoma na ithuĩ tene no ndwĩrĩgĩte, nĩ ingĩhoya ũrũgame nĩgetha tũgũkaribishe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ta ũcio ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ? Angĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, karibu, rũgama na igũrũ tũkuone. Kũroneka ithuothe tarĩ ithuĩ ndarĩ wenyeji, na tũgagĩcokeria ngatho nĩ tondũ wanyu gũka. No gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ na mũtungatĩri witũ Reverend Gatua, ũrĩa ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũmwamũkĩre na kũmũhũrĩra rũhĩ, tũmwĩre karibu, na kwaya itũ mũtũteithie kũmwĩra karibu wega, na rwĩmbo rwitũ tũmwĩre karibu nĩgetha arie na ithuĩ na twe. Karibu sana Reverend, na ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwoka thĩinĩ wa Gĩkũyũ service ena ndũmĩrĩri njega mũno, koguo mũkorwo mwĩ attentive. Ena ndũmĩrĩri onawe ũngĩ kana ũkĩmĩigua, nĩ tondũ nĩ gũgwaka. Ngai arokũrathima ona ihinda rĩu rĩakinya. Ũmũthĩ group ĩrĩa ĩratũtongoria nĩ elders na deacons, naguo Sunday coming Sunday nĩ wengĩ arĩa magatũtongoria nĩ TE groups. Andũ a TE nĩo magatongoria Sunday, koguo twĩharĩrie nĩ ithuĩ tũgakorwo tũgĩtongoria gĩthomo Sunday. Twĩna apology ya Elder Esther, ũmũthĩ ndarĩ gũkũ hamwe na ithuĩ, no arĩ ũtungata-inĩ, na tũgagĩcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wake. Naguo Tumaini district nĩ mũkwenda kũririkania atĩ pastoral visitation ya mũtungatĩri nĩ Tuesday mweri 29 wa June 2021, na tukambĩrĩria thaa 2. Koguo andũ a Tumaini district mũnyite hau atĩ mũtungatĩri nĩ agakorwo agĩcerera district mweri 29 Tuesday, kwambĩrĩria thaa 2 ya rũcinĩ nginya tũrĩkie district yothe. Starting point nĩ harĩa ithe wa Njũku hau nĩho tũkacemania nĩgetha tũtwarane kũu kũngĩ guothe. O ta rĩu mũkĩũĩ nĩ tũrĩ na harambĩ mweri 8 wa kanana 2021 mwaka ũyũ, mweri 8 mweri wa kanana. Tũraringĩrĩria members atĩ nĩ wega gũthiĩ na mbere na tũkĩheanaga iheo citũ through pay bill itũ nĩ 718686, na nĩgetha ũhote kũhingia kĩĩranĩro gĩaku nĩ wega ũthiĩ ũkĩheanaga kĩrĩa wĩna kĩo o kahora kinya o mũthenya ũcio wa mweri 8 wa 8. Koguo tũtũmĩre pay bill, watũmĩra pay bill harĩa ha account ũkwandĩka development, na nĩ weka ũguo mbeca ciaku nĩ kwamũkĩrwo
and encourages to development. Deacons arĩa me on duty mũthĩ nĩ Tumaini district na Kanan district, naguo Gĩthũngũri West ũmũthĩ nĩ megũcemania kwambama na Mama Matthews thaa 10, nao Gĩthũngũri East magacemania kwa Mr. and Mrs. Michael Muto kana kwa our secretary Josephine thaa 10 ũmũthĩ, na kwa Josephine ni harĩa hakuhĩ na Peak Academy thaa 10 ũmũthĩ. Bethlehem district megũcemania ũmũthĩ Brookshine High School ũmũthĩ thaa 11. That is Bethlehem district megũcemania Brookshine High School ũmũthĩ thaa 11. Kanan district mekwenda kũririkania atĩ second phase ya pastoral visitation igakorwo on Wednesday mweri 30 mweri ũyũ kuma thaa 10. Acio nĩ andũ Kanan district. Second phase ya pastoral visitation ni mweri 30 kana Wednesday mweri 30 kuma thaa 10. Gĩtothua South megũcemania ũmũthĩ kwa Mama Kĩambothĩ kuma thaa 10. Gĩtothua South leo saa 10 kwa Mama Kĩambothĩ. Finally, ndĩ na edit na ngwenda kũmĩthoma ũguo ĩtariĩ, ona gĩkorwo yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩthome oro ũguo. Yandĩkĩtwo to all congregations. Edit for the induction of a minister, Reverend Harrison Wachira Ndung'u. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Harrison Wachira Ndung'u, a minister of the Gospel, has been posted to Kamiti Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Harrison Wachira Ndung'u to be qualified for the oversight of this parish, and has resolved to induct him into the church on Sunday 11th July 2021. Please mark the date, Sunday 11th July 2021. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Harrison Wachira Ndung'u, they should convey their objection to the Presbytery, which is to meet at PCEA Mbere Church on Sunday 11th July 2021 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the Presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God's blessings as we pray for this day by order of the Presbytery of Ruiru. The letter is written by Reverend Samuel K. Gitonga, who is the Presbytery clerk. May the Lord bless our minister even as we wait for his induction. Those are the items that I had for today. May God bless you. Mwathani aromurathima na mwike wega tugithii na mbere. Amen. Amen. Thank you. Elder Toro tumuhurire irohe ringi ni aruta wira mwega muno waigua matangatho macio. Ni nguria twiharirie ni undu wa kurutira mwathani kiria tumureheire na ngoro njega na gikeno na gukungwira tondu ni worship, twiragwo ni worship. Kuyuria Elder John Ng'ang'a atutongorie session ino. Bwana asifiwe.
Nĩtũkũria andũ arĩa mokĩte na iheo ciao ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩyo ĩngĩ. Nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũrutĩre Mwathani. Ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, ngoro yakwa nĩ njega, nĩkeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũhe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro, na ona ihinda-inĩ nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa kwendwo nĩwe, ona gũtuo matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa arĩa ageni njĩtagwo John Kimani wa Ng'ang'a, nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũgatha Mwathani. Nĩ ngũria andũ othe tũrũgame, njũrie mũtungatĩri oke nĩgetha arathime ndungata cia Ngai, gĩcoka kũrehe indo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mchungaji, karibu. Thank you very much, Elder John. Nĩtuoka mbere yaku Ngai tukenete mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũrathimĩte na maũndũ maingĩ mega, gũtũhe hinya wa mwĩrĩ, ngoro na meciria, na gũtũhe indo tũrĩrĩaga tũkehumba, tũgathomithia ciana na tũgaka na tũkagũra ciea na maũndũ ta macio. Nĩkĩo tũiguaga tũnyihĩte twĩ mbere yaku Ngai, tũgĩcoka mĩhuko-inĩ itũ na iveti, tũgĩgũtambũrũkĩria guoko Ithe witũ, nĩguo wĩra waku ndũkanagwe twĩna mĩhũmũ. Tũgĩkwĩraga nĩ wĩkĩte wega. Indo ici Mwathani tũratambũrũkia moko nacio nĩ iria ciumĩte biacara, nĩ iria ciumĩte handũ wĩra wandĩkanĩtwo na mĩgũnda na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Iria ingĩ nĩ iria tũhetwo nĩ arĩa twĩtainwo twendaine nao. Tũgagũthaitha kũrĩa indo ici ciothe ciumĩte Mwathani, guoko gwaku ĩtĩkĩra tũgũtambũrũke, ũtuongerere nĩguo tuonage ũteithio wa mũthenya na kũruta wĩra waku na njĩra ĩno nengĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩnenehio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ, no wega andũ othe kuuga amen. Nĩ tũkũrehe rĩu haha ciondo-inĩ ici ci haha mbere. Please, mwena ũyũ tũrehe haha, mwena ũyũ tũrehe haha. Na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ megwĩkĩra haha ithandũkũ-inĩ. Please, tucokanĩrie indo ici. Please. Thank you, Elder John. Ngai akũrathime. Nĩ tũkũhorera tũthikĩrĩrie tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire, na ithoma rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Exodus nĩyo Thama chapter 13 verse 17 to 22, tũgĩthomerwo nĩ Pauline Gĩthara. Narĩo rĩa kerĩ tũgũthoma kuma Hebrews chapter 4 verse 1 to 3, tũgĩthomerwo nĩ Mr. Hunja, marũmanĩrĩire ũguo. Karibu. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama
13 twanjĩrĩrie hau 17 tukinyie 22 namba cia karatathi nĩ 80 Thama 13 twanjie 17 nginya 22 ke twanjĩrĩrie na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Firaũni akorirwo arekete andũ mathiĩ Ngai ndamagereirie bũrũri wa Afilisti ona harĩa njĩra ĩyo yarĩ nguhĩ nĩgũkorwo Ngai oigire atĩrĩ ndiĩka ũguo nĩgetha hihi andũ aya matikae kwĩrira mangĩcemania na mbara nao macoke Misiri no rĩrĩ Ngai amagereirie njĩra ya werũ-inĩ gũkuhĩ na iria itune nacio ciana cia Isiraeli cioimire bũrũri wa Misiri ciohete indo ciao cia mbara nake Musa agĩkua mahĩndĩ ma Jusufu agĩthiĩ namo nĩ ũndũ Jusufu nĩahatĩrĩirie ciana icio cia Isiraeli ciuge na mwĩhĩtwa atĩ nĩegwĩka ũndũ ũcio akiuga atĩrĩ makwa mũmarute gũkũ mũthiĩ namo nao makĩgwata rũgendo rwao moimĩte Sukothu makĩamba hema ciao Ethamu ndere-inĩ cia werũ nake Jehova athiaga mbere yao mũthenya arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu rĩirũ akamonagia njĩra na ũtukũ agathiĩ mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa ũtheri wa mwaki akamamũrĩkagĩra njĩra nĩgetha mahotage gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ na rĩrĩ gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩa mũthenya na kĩu gĩa ũtheri wa mwaki gĩa ũtukũ itirĩ hĩndĩ cieheraga harĩ andũ. Mwathani arathime ithoma rĩake rĩa mbere marĩtwa nĩ Pauline Gĩthara. Mwathani agocwo ithama ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Ahibrania 4 kwambĩrĩria 1 nginya 3. Niĩ ngũmũthomera rĩtwa nĩ Isaac Kĩmani wa Hunja nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũndũria. Namba cia gũtara nĩ 1362. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Hakĩrĩ ũguo rĩ kuona atĩ nĩ kũrĩ kĩĩranĩro kĩrĩa tũtigĩirwo gĩa gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake nĩ tũikarage twĩtigĩrĩte atĩ mũndũ wanyu ona ũrĩkũ ndakanonwo ta ahĩtanĩtie nakĩo amu rĩ ona ithuĩ nĩ tũhunjĩirio ũhoro mwega o tao ĩndĩ ũhoro ũrĩa maiguire ndũigana kũmaguna tondũ ndwatonyire na wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ acio maiguire. Wa gatatũ tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩ nĩ ithuĩ tũtonyaga kĩhurũko-inĩ kĩu o ta ũrĩa oigire mbere atĩrĩ o ta ũrĩa ndehĩtire nĩ ũrĩa ndarakaire ngiuga atĩrĩ matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ona mawĩra make makorirwo marĩ mariku o kuma rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kumbwo. Mwathani arathime mathoma make merĩ rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Thank you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ wa kũigua kiugo kĩa Mwathani. Tũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 225 rwa gwĩta mũhunjia
gũtũra ngocaga mwathani wakwa. Ciana ciaku na tha aya marugamite wega mahoreire ni undu wa kunyotera na gweterera na kuhutira kigo giaku kiega kia muoyo marokire rucini niguo macamanie nawe niguo maririkanio matare o magathiririo makanie ona ndikiri umwe hamwe na ciana ciaku niĩ ndungata yaku aria na ithuĩ nikĩo mainamĩtie mothiũ ma ngoro ma meciria na ma mwĩrĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũgũtĩĩa rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ no wega kuga amen. Kai tuikare thĩ nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe ngeithi cia wendo wa Gatũrũme. Njĩtagwo Gatua nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrokire thutha-inĩ ndarĩkia kuma gũkũ nĩngenaga nĩ Jesũ kũhonokia kũhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Ndanatungata Parish ĩno ihinda ithiru na ngĩcoka ngiuma gũkũ ngĩthiĩ kũngĩ na kũngĩ, na rĩu hĩndĩ ĩrakinya he mũndũ woigire ũndũ na ihinda rĩaguo. Wĩra ũrĩa ndanaruta mĩaka mĩingaingĩ ũguo rĩu ndĩrakinya harĩa kanitha witũ constitution na rĩu ugĩte ũgũkinya 65 rĩu nĩ wega at least you are done ũhurũke, na nĩguo andũ arĩa ndanarera anake na airĩtu nao ndĩmanengere kĩbara nao matwarithagie hĩndĩ ĩrĩa na ndĩ consultant hana harĩa hangĩ, agacokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩkia wĩra ũcio triumphantly. Uguo nĩ kuga mũndũ rĩkĩtie wĩra wega ũrĩa marekanire na Ngai na ahotanĩte, but not disgracefully. Disgracefully nĩ kuga mũndũ wanengerirwo wĩra na ndakinyirie harĩa marekanire na mwene wĩra. Disgracefully ũgakĩinũka ũconokete mũno. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩkia hutĩtie karũri wega hotanĩte, na igongona rĩu rĩgĩgĩkwo ta ũrĩa mũĩ. Na horo wanakinya hau mũtungatĩri ekũritaya aritagĩra presbytery ĩrĩa ararutaga wĩra. Niĩ ndĩrarĩkĩrire kũrĩa gwĩtagwo Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ Gatũndũ South if you like. Mũndũ arĩkagĩria kũu na ũkaritaĩra kũu na ũgatuĩka wa that presbytery. No hakwa mwene nĩ ndonire rugendo rwanakinya hau nyumage haha mũgumo kũhũraga ngari gĩcingo tukũ mũthenya jamu na kadhalika, ndorete ana kũrĩa ng'enda na mĩena ĩyo ya ũguo. Ngĩkinyĩrwo nĩ kuona east or west kaba mũciĩ, na ngĩkĩũria head office, to no kinya ũrie mĩtĩ ĩtatũ ũrie head office
magwĩtĩkĩrie ume na kũu ũinũke presbytery teno ĩrĩa ũkwenda, na magĩtuĩria wega makĩona gũtirĩ kairia kangĩgiria moige njũke na gũkũ, tondũ kũrĩ mũndũ ugaga nyume na kũrĩa nĩ ũndũ agana no ũhoro ũcio wa kwagana nĩ mũkĩũĩ wethe ngece itũra nĩ ciaingĩhire mũno, mũndũ akagana rĩu nenda kũhama kũu orĩre kũndũ kũngĩ. Rĩu magĩceka magĩkĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria mandute kũu moke na gũkũ magĩkĩhe tiki. Presbytery ĩrĩa ũrĩ ĩyo rĩu yathĩrĩrĩka nayo no kinya yuge yes, ndũgakorwo nawe ũrora nĩ ũndũ matigire mathĩna watiga waharagania wathũkia nĩ gwĩthara ũrethara. No marege, ona head office no marege angĩkorwo nĩ maũndũ ma waganu maratũma wende kũũra. Na maceka makĩhe tiki makiuga nĩ tuoya moko igũrũ no ũthiĩ Ruiru Presbytery. Rĩu nayo Ruiru ĩno Presbytery ndĩrahoya njũke hurũkage kuo rĩu nditaĩre while I am retired, ndeithagio na ndeithagie Presbytery ĩno rĩ ona mena right ya kũrega kana gwĩtĩkĩra. Nao maceka rĩ magĩkĩona hatirĩ ũndũ ũngĩgiria, tondũ ona ngiuma gũkũ ndiatigire ndaringithania mũrango. Rĩu magĩkiuga yes, rĩu andũ acio atatũ nĩo marahĩtũkirie rĩu nduĩke wa Presbytery ĩno ya gũkũ Ruiru, ndeithagĩrio gũkũ, na tondũ ndikĩrĩ ndĩratuha hakiri ngoro ona mwĩrĩ ndũrĩ ũratuha. Rĩu mũtungatĩri wakwa mũrata wakwa mũtungatĩri witũ Harrison nĩwe ũkĩhete rũtha, tondũ Parish ti yakwa nĩ ya Harrison, arakĩona hena kĩhoto njĩkagĩre programu-inĩ, nĩkĩo ndĩ gũkũ. Na Sunday wengi ndathomete Kamiti kona newe ngĩ gũkĩrĩ hangĩ ngathiĩ ũguo, nĩkĩo tũkĩrĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu ndĩ wanyu ndĩmũrĩithagie na inyuĩ mũndeithagie is a two-way traffic, na nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ nĩ ngona arĩa ndatigire ndarĩithia na ndarera no matũragia kaũigũ karoneka ngoro-inĩ, meciria-inĩ na mĩĩrĩ-inĩ, na arĩa marokire no tũrĩ kĩrathimagwo hamwe na twathomagia Gĩthũngũ and so forth. Njĩirwo ndĩmũgeithie nĩ nyina wa Esther, nĩ twambĩrĩire kanitha harĩa Gumo, tondũ nĩ tũmundire kũniara handũ ha gũkĩraga bara cia Ramirĩ tũthomage hau Gumo tũracaria kanitha. Rĩu akiuma na wĩra akiuma naguo hau na niĩ njũke gũkũ, akĩnjĩra andũ acio aitũ a mono ũmageithie, nĩ mwamũkĩra ngeithi icio nĩ Ngai. Rĩu harĩa hangĩ ciugo nĩcio twathomerwo nĩ athomi mathoma wega mategũtondoira, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũthomi tondũ nĩwe mũhunjia wa mbere. Athoma wega Exodus, ũguo nĩ kuga Thama 13 arute 17, arĩkia gĩcere kĩu ũcio ũngĩ nĩ athoma mũndũ ũgwĩtwo Ahibrania 4 arutie 1 kinya 3. Ndiũĩ no tũthomo tũnini, ndiũĩ kana nĩ inyuĩ ndatigire ndera mũgwĩ ti kũraiha mũgwĩ nĩ ũrũrũ, tokinya ũthome ibuku rĩothe atĩ nĩgetha wone gĩa kũnengera andũ. Kiugo kĩa Ngai ona gĩkĩmwe kĩhinya ta mwene. Otherwise muoroto nĩguo wĩtagwo theme. Muoroto wa ciugo icio twathomerwo rĩ ĩto no kinya ũkĩgĩa na njĩra ĩrĩa ũroretie andũ rĩ. Muoroto ũrĩa Ngai araria na ithuĩ nĩ atĩ gũthiĩ na mbere rũgendo-inĩ kinya tũgakinya kĩhurũko-inĩ. Amen. Ũcio nĩguo muoroto ũrĩa Ngai arenda gũtũririkania today. Nĩ ũndũ ũcio ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ Ngai atũheire kĩrĩkanĩro nĩguo gĩtuĩke constitution, nĩguo tuĩke njĩra ya ũrĩa Ngai arenda kwaria na ithuĩ. Nĩ tũheire kĩrĩkanĩro na maũndũ maya meha kĩrĩkanĩro-inĩ marĩ ma mahinda macio, na mahinda macio no ta maya momũthĩ, tondũ haha tũraigua rũgendo rwa ciana cia Isiraeli kuuma Misiri marorete kĩhurũko-inĩ kĩao nĩ Kanani,
makinya Kanani nĩ mahuruka gũkũ maroima nĩ ũrona nĩ ũkombo-inĩ. Kuma ũkombo-inĩ nĩ ũrakĩona rũgendo rũrĩa magereire rwa mĩnoga rwa mwĩrĩ na rwa meciria na ngoro, na kũrĩa magathiĩ kũhurũka nĩ Misiri. Kĩu nĩkĩo kĩhurũko-inĩ, na rũgendo rũu rwao rwarĩ practical, ũguo nĩ kuuga kuona na kũhutia. Na rĩu rũgendo rũu rwa Old Israel rũringanĩte wega na ithuĩ the New Israel. Ithuĩ tũrĩ Isiraeli ikũrũ, wamini rĩerũ, na wacio marĩ Isiraeli rĩrĩa ikũrũ. Isiraeli ikũrũ rĩatongoretio nĩ Musa. Musa ũrĩa wateithagio nĩ mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Harũni. Tondũ mũndũ we wiki nĩendaga mũndũ mũnyitĩrĩire mũginyiginyi. Na nĩkĩo ngĩona mũndũrũme ũhotanĩte he mũtumia wake mwega takĩo mũnyitĩrĩire mũginyiginyi. Rĩu nake Moses thĩinĩ wa rũgendo rũu atongoririe nĩ anyitĩrĩirwo nĩ Harũni nĩgetha atobore. Rĩu Isiraeli rĩerũ rĩrĩ tũrĩ kuo, tũrathiĩ rũgendo rũu ti practical, ti rwa kuona na kũhutia, nĩ spiritual. Na practical na spiritual ũritũ nĩ ũndũ ũmwe, mĩnoga nĩ ũndũ ũmwe, kũhũma, kũnyota, kũhuta nĩ ũndũ ũmwe. Tũtiratongorio nĩ Musa na Harũni. Rũgendo rũrũ kinya tũgakinya kũrĩa kĩhurũko-inĩ tũtongoragio nĩ Jesũ. Nake Jesũ ateithagio nĩ the Holy Spirit of God, Roho Mũtheru wa Ngai. We wĩ mũira atĩ nĩ Jesũ roigire ndikũmũtiga ta cia ngoria-inĩ, ngũmũtigĩra mũteithia ũrĩa mwaganĩirwo nake, na nĩwe Roho Mũtheru. Nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ spiritual. Tũtirathiĩ Kanani, mathiaga Kanani. Ithuĩ tũthiaga kĩhurũko gitũ rĩ, nĩ igũrũ kwa Ngai nĩho final. Mũndũ nĩ akinyaga kĩhurũko toguo ndĩrakinyire ndĩraritaya. Ngaigua wega mũno, ndirokĩra tene, ndireterwo mathiko, ndireterwo maya, ndireterwo ciama nditũ, ndireterwo. Rĩu kĩu no kĩhurũko ndĩraigua ngoro yakwa iganĩire wega mũno, na ngaigua ndĩna thayũ, na ngaigua hotanĩte. Na nĩ harĩ kĩhurũko kĩngĩ mũndũ o wĩra ũrĩa ũkĩrutaga, he kĩhurũko gĩa kuma gũkũ thĩ. Ũkaninĩrwo mĩnoga na ruo rwa mwĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrimũ na na iũndũ na maũndũ mũhuro wa riũa, mũndũ akehurũkĩra. Na mũndũ wa Ngai ti gũkua kuaga. Mũndũ wa Ngai nĩ kũhurũka ahurũkaga, ũgakinya kĩhurũko-inĩ. No kĩhurũko kĩa mũico kĩrĩa biũ na kĩagĩrĩire, tondũ na tondũ ndĩraritaire ndirĩ ndĩrakinya. Kinya hĩndĩ ĩrĩa ngakinya kĩhurũko-inĩ heaven. Heaven nĩ kuuga ikenero. Hau nĩ ngwendaga tũgĩe karĩko, tongĩhunjĩria andũ nĩ nyendaga gũtĩtĩrithia ũhoro wega, kũmakinyũkithia kahora tũkarĩkia twĩ karĩko, tondũ andũ erĩ mangĩgĩthiĩ atĩa matarĩ karĩko. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩrĩ rũgendo-inĩ, we Christians. Hĩndĩ ĩno Ngai aratongoria ciana ici cia Isiraeli, nĩ twathomerwo wega nĩ mũthomi witũ Oma, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. Ngai ndamagereirie gacĩra karĩa gakuhĩ nĩgetha makinye na ihenya kĩhurũko-inĩ. Amagereirie njĩra ĩrĩa ndaihu, ĩrĩa ĩ hakuhĩ na iria rĩrĩa rĩtagwo Itune, Red Sea. Na nĩho kũririkana guka akiuga kaba ndayekinyia kũrĩ nguhĩ gwa irima, na
niguo maandĩko moiga haha atĩrĩrĩ, onire amagereria gacĩra karĩa gakuhĩ maya gũthiĩ matũngane na thũ ciao, tondũ njĩra ĩyo nguhĩ yagereire itũũra-inĩ rĩa Afilisti. Afilisti nĩkuo kwarĩ kĩhĩ kĩaganu mũno gĩetagwo Goliathũ, gĩatũrĩkĩte gĩgatũrĩka. Isiraeli onaga Afilisti magethutha, monaga Goliathũ makoinĩka magũrũ makĩũra. Ngai akĩona andũ aya mathiĩ matũngane ũguo na Goliathũ njĩra-inĩ na ihĩ icio ingĩ mekwanũrwo marĩkĩrio cokai kũrĩa mũrarĩ. Na karĩ gacĩra gakuhĩ, tondũ we theologians tũgĩthoma ũhoro wega, tondũ nĩ tũthomaga na tũkarikĩria na tũkaribariba tariarĩ rĩrĩa tũgũthoma theology ũira wa makoro magereire kau gakuhĩ kanjĩra ya Afilisti mangĩathire na thikũ 11 onire. No ĩno ndaihu mathire na mĩaka 40. Ũguo nĩ kuga ona ithuĩ we knew, ithuĩ Israeli rĩerũ Ngai ndatũgeragĩria tũcĩra tũrĩa tũkuhĩ, tũgeraga njĩra ndaihu mũno, tondũ gacĩra gakuhĩ ti kega, gatiheaga mũndũ experience ya mũtũrĩre, ona nĩ gũthũkia gathũkagia mũndũ raithi. Ngai atũgeragĩria njĩra ndaihu nĩguo tũkamenya ya kũrĩo na ya gũteo, na nĩguo tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo salvation history, terĩa yathondekirwo nĩ Isiraeli ũyũ ya tene. Salvation history. Rĩu mũkristiano nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno njĩra ndaihu, irathĩnia ngoro, igathenia meciria, mũtũrĩre mũritũ na atĩa ũguo, tondũ gacĩra kau gakuhĩ no gatũme mũndũ athiĩ atũngane na ngoma raithi, na tondũ ndarĩ na ũgĩ wa ngoro, ndarĩ na wisdom, ndarĩ na ũgĩ, arĩkĩrio na kumbu ĩmwe. Mũndũ nĩ witũ na Ngai nĩ athira. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩrĩ mũbango mwega igũrũ ritũ nĩ ũndũ wa wagĩrĩru. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ maandĩko matwĩra wega atĩ ciana cia Isiraeli magĩthiĩ rũgendo rũu nĩ makuĩte indo cia mbara, nĩguo twathomerwo ti niĩ ndĩroiga, nĩgetha mangĩgĩcemania na tũmũndũ tũhũthũ na kũu tũmũndũ tũhana na tũtatariĩ tũu magatũrĩkĩria na magathiĩ na mbere na rũgendo. We nĩ ũraririkana hĩndĩ ya emergency hii wahota gũkorwo arĩ mũũgĩ, na ũrĩa ũtakĩrĩ mũũgĩ tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arĩa twĩtaga mau mathiĩ makuĩte indo cia mbara, nĩgetha mangĩcemania na mũndũ ũkũmoigĩra mbure ũcio akarĩkĩrio, tondũ ekuga mbu makorwo nĩ ngati na thũngũ magerwo ngero. Nĩkĩo ũraririkana karwĩmbo mainaga atĩrĩ, twathiaga tũkenete nama tũgacoka tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ, twakinya roko ya 3 tũgĩkora kamũthee gakiuga nĩ gekuga mbu, gakĩrwo nĩ karekwo koige na koiganio na njirũngi. Nĩ tũngĩinanga karwĩmbo kau tiga nĩ matha tondũ arĩa marĩ ogĩ hĩndĩ nĩ ndĩrona nĩ marakamenya mũno ta Johana harĩa. Rĩu nĩ makuaga indo cia mbara nĩgetha harĩa mangĩgĩkora thĩna mũndũ ũcio akarĩkĩrio, and so forth and so forth. Rĩu na ithuĩ Isiraeli rĩerũ o ta Isiraeli rĩu ikũrũ nĩ tũkuaga indo cia mbara tũhetwo nĩ Ngai, ti kwĩhe. Indo icio nĩ matimũ na mabanga na ibindo, aca, tondũ mbara ĩrĩa tũrũaga nayo ti ya matimũ na ũrugarĩ wa mwĩrĩ, nĩ mbara ya principalities of darkness iria ikoragwo ciarĩirwo gĩtama nĩ ngoma, na nĩ tũhotanaga. Na indo icio cia mbara ci thĩinĩ wa Efeso 6 rĩrĩa rĩgĩa na ihinda tũtithoma nĩ ũndũ wa time management, rĩrĩa rĩgĩa na ihinda kahora wainũka
tathi uthome kahora wega ibuku rĩa Efeso 6 ũngĩruta 13 indo icio cia mbara ciho ngũcigũtha ndũndio tondũ indo imwe cia mbara nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa ma. Icio nĩ indo cia mbara na shaitani nĩ athũire ũhoro wa ma mũno na atoragio na ma. Indo cia mbara nĩ thayũ, indo cia mbara nĩ wĩtĩkio wĩtagwo faith, indo cia mbara nĩ salvation kũhonokio nĩ Jesu. Wĩna indo cia mbara, indo cia mbara nĩ mahoya, indo cia mbara nĩ kiugo kĩa Ngai. We nĩ ũrona Jesu arĩ nacio tondũ hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa Luka 4 rĩrĩa rirwo nĩ ngoma ĩko oigaga nĩ Jesu acokagia kuiga nĩ kwandĩkĩtwo. No Ngai wiki ũngĩturĩria andu nĩ kwandĩkĩtwo to mũgate ũngĩtũria mũndũ mwe. That means tũgakorwo na kiugo kĩa Ngai. Icio nĩ indo cia mbara. Amen. Nigetha tuthiĩ rũgendo wega tutegwĩtigĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ rũgendo-inĩ rwa ciana cia Isiraeli magĩgakinya bũrũri-inĩ wa kĩhurũko rĩ, kwarĩ tũmatũra, if you like cities 40, tũmatũra 42 cities iria mathiaga makĩgeragĩra no itũra rĩarĩ na advantage yarĩo kana na disadvantage rĩarĩ na wega warĩo kana ũritũ ũru warĩo. O itũra macio 42 ndĩ na ihinda rĩega my brother ona my sister kũmũtarĩria o itũra tũtigũkĩrana na tũtinde na ũguo na ti camp tũgĩũkĩte. Mũtireke njarie matũra mana, njarie matũra mana ma macio 42 marĩa magĩrĩirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Macio mangĩrĩra ndĩona ihinda rĩkaita rĩthiaga ndetĩkĩrio nĩ mũtungatĩri witũ rĩ ngathiĩ ngĩmwenyũragĩra o kahora as time go by. Nĩ ũndũ ũcio itũra rĩa mbere thĩinĩ wa macio 42 ndoiga ngwaria matũra mana tu rĩetagwo Gosheni. Gosheni yarĩ thĩinĩ wa Egypt nĩ kuga Misiri, na nĩ kweherio magĩthũngũrũrwo ciana cia Isiraeli ĩyo ngũrũ magĩthũngũrũrwo makeherio kũrĩa maikaraga magĩtwarwo gatũra kangĩ gegwĩtwo Gosheni. Gosheni mathiĩte nĩguo prepare meharĩrie ũhoro wa rũgendo rũrũ mamunda rwa gũthiĩ kĩhurũko-inĩ, makĩamba kũigwo mũhohio Gosheni kũringana na maandĩko nĩ gatũra karĩ leisure ũguo nĩ kuga karĩ ikeno nyingĩ mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩagaga, gatũra ka abundance, maũndũ marĩa mũndũ arenda yani ikeno itahana na itatariĩ. Gosheni na ndiũĩ kana nĩ ũĩ hĩndĩ ĩno 10 plagues ciokire Misiri. 10 plagues nĩ kuga ing'ũki nĩ iria ciha maandĩko-inĩ nĩ bũrũri kũgĩa nduma, maĩ kũhana thakame, bũrũri kũiyũra ciũra na maũndũ macio mangĩ makĩrĩ maingĩ ndoiga ndirĩ na ihinda inene. Ing'ũki icio cioka mwena ũyũ gwa Misiri rĩ itionekaga Gosheni. Gosheni gũtiagĩire nduma, o monaga ũtheri, arĩa angĩ mehingĩire kũrĩa nĩ gĩtuma, ona macũthĩrĩria me Gosheni makona gĩtuma kĩmarigicĩirie. Kũrĩa kwagĩa ciũra Gosheni gũtiagĩa kĩũra ona kĩmwe. Maĩ matuĩka thakame kũrĩa thĩinĩ wa ing'ũki icio ndoiga 10 ndikuga ciothe, mao marĩ clean water. Reke ngwĩre Gosheni irio cia mĩthemba yothe to nĩ mahurũkangire we tũcebecebe na tũnanga irio iria ciendetwo nĩ andũ abundance. Tiga ũguo marenge makĩgĩa cama kũrĩ mbere, marenge marĩa matwĩtaga melons. Kwarĩ ikeno itahana na itatariĩ mekũ Gosheni, gatũra ka mbere. Haya, na andũ aingĩ nĩ mendire gũikara mũno kũu Gosheni.
and so forth. No uria gwakire ona kwa thakara na kwagira na kugesha mahali Gosheni gutiari kwao gwe kwega uguo na kwina chama no kinya mangioimire makiendaga na matekwenda no kure maregeire Gosheni ni undu wa maisha kwagira kure maregeire mwiga ndoiga ndroima mugongo wa shushu thie nako na guku gutiri no kombo toria turatura na maundu ma muthemba tocio na kwari kwega they kou kwari o Misiri anyway kuri kwina ukombo muingi gutiari kihuruko no kinya mangiomire Gosheni makinye kihuruko-ini kiao ndioi kana ni uyo no muthi kuri andu na tukihunjagia uguo maturaga Gosheni na ni uraigwa ni twamundire rugendo ti guthie Kanani ni guthie heaven no kuri maregeire Gosheni tondu Gosheni kwina freedom no ithue Israeli rieru ri ni twiri tondu gatharanie ndukanaigire mundu uri ungi kigenyo ndukanaie tia thongu na nyukwa ithue twina mawatho no kuri aria me Gosheni ri utharia is not an issue ona maroiga maundu ma 21st century matingiringana na kirikanio ati kirikanio ni kihitukitwo ni ihinda utharia utuikite sinomo uhoro cio mwina ugikungira kinya twana tunini na andu na ki andu aria akuru biu matigage na tumwana tuhana tuhi sexually maundu macio mwina ugi muno riu ni tondu me Gosheni gutiri kagiro gutiri mugiro even today Gosheni guicio hana mahuti kuragana nowadays it's not an issue kuragana maundu ma mothe ni muwi guicio cio munene niguo batithitio karitwa kega kororo ugeto corruption kuya ti undu ona ni murakiona uria andu maraiya mathau ma billions and yet they are shoulder high going shoulder high. This is not an issue na utiri mundu ngimoria kiuria ni tondu ni makinyire Gosheni but note this Reisha does not always lead to happiness. There is consequence. Riria mundu atura Gosheni Gosheni gutire na mawatho tondu ni uraigwo na atumia maranura kuriha thuri kunogora thuri wega ni tondu me Gosheni muthuri uria wombirwo ni Ngai ari mutwe ari gitugi ni ucio roigambo ni kwanurwo wega ni madam tura Gosheni aria angi athuri ni maroraga atumia maundu ta macio ni tondu andu ni makinyire Gosheni ohenda magiro ni kumenya Gosheni ithini wa Misiri na Misiri ni bururi wa kombo magiro gukorwo me rugendo-ini moime kou kwina maundu macio mothe manyite rugendo niguo mathie kuria gwitũ kihuruko-ini ni undu Gosheni ti gwitũ ona no tukorwo uguo twi haha no kuri mundu uturaga Gosheni na turaga thaithagwo uma Gosheni tuthie rugendo na njira ya kwirira na kuga ndi mwihio na wanyona toguo twahoithio ni mwarwa ithe witu toguo twainithio rwimbo rwega na mundu ucio kwa ya master eko mundu ucio kathire haria ni kagotia cenjia mwina muinithia mwega muno na ndamutea muno muinithia kana kwa ya master muthemba ucio ndimwirigite kinari he is so good base yeo ndimirigite kinari congratulations brother ni undu ucio mwathani atuteithie tuhunjirio na twitikire gatura ga keri itura ria keri the second city igwitwo Mara
Mara nĩ kiugo gĩa Kĩhibrania na gĩkuga kũrũra. Maathire magĩkora maĩ marũrũ mũno Mara, na nĩ ũrona nĩ werũ-inĩ. Nĩ ũrĩgĩa na ihinda rĩa gatanie Ngai ndarĩaga kĩgwa ũthiĩ Israel kũrĩa ndanathiĩ, na nĩ twahĩtũkĩire itũũra rĩu rĩa Mara. Mara by then maĩ marĩ marũrũ. Mainaga rwĩmbo rũritũ nĩ marũrire maĩ, Ngai tũkũnyua kĩ, na nĩ werũ-inĩ. Maĩ mahanaga mĩcatha, angĩkorwo na turuma mĩcatha. Watu okorwo ndũrĩ wakunda wanyua maĩ ma mĩtĩ ĩgwĩtwo mĩcatha, mahanaga kũnini, ngerehe kiugo kĩhũthũ. Nĩ ũndũ wa malaria. Kũrũra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ona ũmũthĩ arĩa twĩ rũgendo-inĩ na nĩ tumĩte gũkũ gwĩtwo Gosheni, nĩ gũthiaga mũndũ agakinya itũũra rĩa maĩ marũrũ rĩa gwĩtwo Mara. Na angĩkorwo ndũrakinya nĩ ndigũkũhitha, ma Ngai no ũrĩkinya Mara na nĩ ũrĩrũrĩrwo. Amwe nĩ tũkinyĩte, ngĩkaruta wĩra ũyũ makĩria ma mĩaka 40, tondũ ndambire kũhunjia 1978 ndĩ kamwana kanini mũno, 77. Ngĩgacoka gũka kwamũrĩrwo haha ũguo thutha-inĩ gũtuĩka mũtungatĩri ndĩ o kamwana kanini mũno. Maĩ nĩ ndũnganĩte na marũrũ, ndanakorwo ndĩ Mara. Na inyuĩ gatagatĩ-inĩ kanyu kũrĩ mũkinyĩte Mara. Mara, mũndũ nĩ akinyaga Mara ya mũrimũ. Rĩrĩa mũndũ na mũrimũ Mara, ta rĩu mũrimũ ta ũyũ wokire, twecirĩtio kũnina thikũ igĩrĩ ũcoke kũrĩa oimire, nĩ woigire nĩ wakinya. Ũyũ nĩ mũrimũ rĩu twĩ Mara. Twaragie twĩ na macuka ũthiũ. Andũ matiramenyana, ona ũkĩhia ndũrahota kũhihia wega. Na maũndũ maingĩ ma gũthũkia mbia nĩ ũndũ wa mũrimũ, nĩ rĩu twĩ Mara. Ĩndĩ ona twĩ Mara, na maĩ nĩ marũre ma mũritũ toyo na maũndũ mangĩ economically, socially. Niĩ ndĩroigire Firaũni nĩ erwo niĩ Misiri ndiracoka, tondũ maĩ nĩ marũrũ. Andũ nĩ marũrĩirwo mũno. Na rĩkorwo nawe wetĩkĩra kuuga ũguo, nĩ marũre nĩ mahane ngaita. No Firaũni nĩ erwo Misiri nĩ kanyanga, niĩ ngũthiĩ kinya ngakinya kĩhurũko-inĩ kĩrĩa ngoro yakwa tũraga ĩriragĩria. Na rĩkorwo nawe warũgama wega, ũtũmane Firaũni akerwo Misiri ndũracoka. Na to mĩrimũ, thĩna nĩ ũnenehaga, ũkarara ũkiuga mbutuku, andũ amwe manaremwo nĩ gũkoma, nĩ thĩna kũrara ũgĩthanda mbu. Mathĩna ko twageria kũmataũrania nĩ maingĩ mũno. Ĩyo nĩ Mara. Amwe nĩ makinyĩte Mara, no arĩa angĩ matirĩ marakinya, na ndoiga nama nĩ ũrĩkinya. Nĩ ũya twanakinya Mara ya ũthũ. Ũthũ, mũndũ ndarĩ nĩkĩ arakũmenera. No ũthũ gũgũcaria gũkũhara o kĩmwehagĩrĩra. No ngĩtua kũmwanũra, ũngĩmwanũra ũmũtumbũre ta kĩrĩa, no kamenya Mwathani mũrekere ndaramenya ũrĩa areka. Ũthũ wĩkuo. Na angĩkorwo ndũrakinya Mara yothũ, njugire nama weterera twĩ rũgendo-inĩ no ũrĩkinya gatũũra kau ka Mara. Ũmenwo nĩ andũ anyu kana mũndũ wanyu, nĩ itũ ũguo, iundu icio nĩ njũĩ, amwe nĩ makinyĩte, nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga. Nĩ ũĩ kwĩ Mara ya mbara. Mbara kũrĩa ũrutaga wĩra, mbara harĩa ũrutaga biacara, Mara nĩ mũciĩ mbara. Itoĩkaine makanitha-inĩ nĩmo mehire. Nĩ mũkĩũĩ ndũrĩte kanitha-inĩ. Mbara itahana. Nĩ ũrĩkinya Mara ya mũthemba ta ũcio. Ũiru. Wone mũndũ ta madamu ndĩrona harĩa na gakuo kega mũno ekagĩra
na no kamutumba gagatandukwo wega agacoka karĩa gĩtowero wega ikaingĩra thakame-inĩ wega agaikurukia na maĩ agatamũra nduvia wega gĩthithi gagakembũka rũgamĩte ũguo rĩ ona mũraika nĩ kũnyakwo acoka gũtha njuĩrĩ gĩcanuria akamĩgũtha wega akamĩgũtha rĩ arũgama harĩa rĩ ũroina katũciarirwo mũthĩ nĩ mũraika nĩ madamu kũnyoroka na gwĩka atĩa ũrĩa ũngĩ rĩ na ndekũgirĩtio agatanduke kamutumba gake rĩ ndangĩenda kũmuona nĩ gĩthĩ ũiru ũngĩneneha mũno wĩtagwo gĩthĩ nĩ gĩthĩ tondũ ena kanyũmba kega nĩ hataga wega nyama indo nĩ cingĩrĩte mwĩrĩ gakuo nĩ karamũnyita wega hanire nyanya iganjo kwagĩra kũrĩ makinyĩte mara ya wĩru na ndĩrenda gũkwĩra ũũ twĩ rũgendo-inĩ angĩkorwo ndũrakinya gatũra kau eterera ma nĩ ũkanjũria no ndĩroiga atĩrĩrĩ either nĩ ũthũ ũnenehe atĩa rĩ ingĩkwĩra uge Firaũni nĩ erwo atĩrĩrĩ ona ũthũ waneneha rĩ niĩ Misiri ndiracoka na Firaũni ũrĩa ũrĩmwĩta erwo ekũigua ũguo niĩ Misiri ngũthiĩ na mathĩna macio mothe kinya ngatigĩra nĩ ndakinya kĩhurũko-inĩ kĩrĩa ngoro yakwa ĩtũraga ĩriragĩria nĩ ũndũ ũcio stress nĩ igĩte andũ mũno mara ya stress na mara ya kũmenwo rũmana rwĩkuona gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai itũra-inĩ ona andũ anyu rĩu icio na mangĩ niĩ my point ona maĩ marũra matigagirie tũthiĩ rũgendo ngũthaitha mwana witũ ona marũra giginyana tũrĩa tũrainĩrwo nĩ mũirĩtu giginyana kinya ũgakinya kĩhurũko-inĩ amen giginyana rũgendo rwĩ mĩnoga giginyana ndũgacoke kwa ngoma nĩ ũndũ wa maĩ kũrũra mũtũrĩre-inĩ maĩ kũrũra mũciĩ kwĩ mũthuri na mũtumia maĩ nĩ marũrire kinya kanitha-inĩ gũkũ kwanyu nĩ kwega gũkũ gũtirĩ maũndũ maingĩ no kwĩ makanitha maĩ marũrĩte mũno gũkũ nĩ kwega business nĩ irũrire tũnyamũ mũndũ arendagia rĩu tũtira ndarona ha kwenderia ũrendia gũte nĩ kũrũrire kinya mwĩrĩ ũkarũra kinya ũigwe kanua karũrĩte na ndũramenya nĩkĩ iũndũ icio cikuo gatagatĩ-inĩ gaitũ kinya toro nĩ ũrũrire ona haha hakĩrĩ mũndũ athiĩ gũkoma akageria gũkoma na nda agakoma na ngara agakoma na mwena wa ũrĩo agakoma na mũmotho nĩ toro kũra ekũra akĩnyagutĩka ndikĩũĩ kana nĩ gũkĩhũna mũno I don't know no atĩ toro haha gatagatĩ-inĩ gaitũ rũgendo-inĩ kũrĩ matarakoma makahũna nĩ kũnyagutĩka kĩ ũrĩrĩ rĩu ũrũrũ ndiũ tũkũroria nako bũrũri nĩ ũrũrire nĩ ũhoro wa ma rĩu arĩa tũtongoragia no ngarari angamonekire wega kana gwathũka rũrĩrĩ rũrũ twaragia marũrĩirwo mũno rĩu kĩrĩma kĩrorete gwatũkana ituĩke igĩrĩ gĩthiĩ ũguo gĩatũka ituĩke inya rĩu gũkarigwo andũ a matũroretie na gũtũtiraria na rũthiomi rũmwe itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe ĩia wakwa athuri arĩa akũrũ mangĩcokanĩrĩria mumo gũtirĩ handũ mangĩoneka arĩa moigaga ama ũguo rĩtwa njigua nĩ ndekĩra kuoti na kuoti aya Gĩkũyũ akacha nĩ ikundi 10 makĩria ma 10 gĩkĩ kĩroiga ũũ kũrĩ gĩtaga kĩa gwata ndaĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩĩta ũũ gũtirĩ mararia na rũthiomi rũmwe ũmwe agatwarwo kũrĩa mũkũrwe-inĩ nĩ kĩmwe arĩa angĩ makoiga nĩ megũthiĩ kũmũthahũra na mathahũre rĩu iũndũ ici ta my friend nungiuga ti ũrũrũ ndũkĩte gũkũ mauti kinya ĩrĩ yothe tũtiramenya nũ tũgũthura
na arĩa maigĩtwo harĩa marĩ erĩ gũtirĩ tũngĩrũgama tuge nĩwe mwega aya makĩrĩ handi kũgweta rĩtwa rĩo na harĩ erĩ mararongorerio no acoka history-inĩ rĩ nĩo meheirwo nĩ ũrũrũ rĩu nĩ kũhĩngĩcanire andũ a Ngai mũtihoe nĩgetha rũgendo rũrũ tũthiĩ kinya tũgakinya kĩ haya kinya tũgakinya kĩ kinya tũgakinya kĩhurũko-inĩ giginyana ona kwahana ũguo kinya tũgeka atĩa kinya tũgakinya na nĩ tũgũkinya mũtireke ndĩmũtware gataũni kana gatũra ga gatatũ gatũra ga gatatũ rĩ gegwĩtwo Kadeshi karĩa makinyire meyũmĩrĩirie mũno no mathiĩ ona maũndũ makĩritũhaga magĩkinya Kadeshi ndiũĩ kana nĩ ũĩ gatũra gaka Kadeshi rĩ gatũra gaka Kadeshi rĩ nĩko Miriam sister wa Moses akuĩrĩire Miriam akuĩrĩire Kadeshi wana wa werũ Haruni rĩ brother ũrĩa wateithagia Musa rĩ akuĩrĩire Kadeshi rĩu nĩwona nĩ atigwo ũguo family nĩ yathira nyina ndagĩtũraga muoyo nyina wa Moses etagwo Jokebed rĩtwa ihũthũ mũno wenda kũrĩmenyaga raithi ugaga Jokebed o raithi ũguo ũcio nĩo rĩtwa rĩa nyina wa Moses nake nĩ akuĩte kabere rĩu nona nĩ atigwo ũguo Kadesh ona nĩ ũgũkinya Kadesh niĩ nĩ ndĩrakinyire Kadesh tondũ baba mũnjiari ndakinya Kadesh niho baba arakuĩrĩire hĩndĩ ĩno ndĩrarita igongona rĩakwa rĩarĩ kũrĩa rĩ nĩ muokĩte rĩ nĩ yaciarire mahatha na no kinya Ngũthiĩ twerĩ nĩ ndĩraritaya na nĩ ndĩreharĩria rũciũ ngathiĩ gũthika baba niĩ ndiarĩ na mbara na ũhoro ũcio nĩ ndamenyire nĩ Kadesh ndakinya reke ngwĩre amwe haha nĩ makinyĩte Kadesh tondũ kanone ũritũ mũnene mũno ta mũndũ akeherwo nĩ mami wao akeherwo nĩ baba wao na njĩra ya gĩkuũ amwe nĩ makinyĩte Kadesh ndũkanone ũndũ wĩ ruo ta mũndũ akehererwo nĩ kairĩtu gake mwana wake a son or a daughter ndũkanone ũndũ wĩ ruo amwe nĩ makinyĩte Kadesh ya mũthemba ta ũcio na angĩkorwo ndũkinyĩte hau rĩ eterera rũitara rĩ rũthekaga rwĩ riko nĩ ũgũkinya Kadesh wehererwo nĩ ũcio ndoiga na wehererwo nĩ ũcio ũngĩ o ũkĩonaga wehererwo nĩ mũrata mũrendainĩ ha mwana ehererwo nĩ arata nĩ ũrĩkinya Kadesh twakinya Kadesh ya kwehererwo nĩ arĩa twĩtainwo na twendaine ũhoro ũcio ndũgũtũma tũcoke Misiri tũgũthiĩ na mbere na rũgendo nao mahurũka nao nĩ mahurũkage nĩ tondũ no mũhaka nĩ tondũ nĩ Kadesh na mũrimũ nĩ ũrehete Kadesh nyingĩ mũno tondũ mathiko managĩrwo harĩa nĩ mũturu wa mũirũ tũkanoga arĩa tũĩ na tũtoĩ rĩu Kadesh nĩ wega twĩthagathage na twĩharĩrie na Kadesh ndĩgatũme tũgĩe na stress ndĩgatũme tũmake na tũrwo nĩ hinya o ũndũ na ihinda rĩaguo hĩndĩ ya Kadesh nĩ ũyũ na Kadesh nĩ tũkinyaga iroto cia mũndũ igakua dreams mũndũ nĩ akoragwo na dreams atĩ rũciũ noke gũkahana ũguo ndĩrenda kuga iroto iria njega na ciama iria twĩrĩtwo tũtikamenyithagia andũ tondũ andũ amwe mahota gũgũtĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa njega dream iroto imwe nĩ ikuagĩra Kadesh dreams visions iguo nĩ kuga cioneki ciana kwĩra Kadesh na ciakua our wishes mahoya maitũ marĩa twendaga wishes intentions
nĩ ikuagĩra Kadesh na imwe nĩ ciakuire. Ũndũ ũcio nĩ ũkũgira tũthiĩ kĩhurũko-inĩ. Mwathani atũteithie, tondũ business imwe cianakuĩra na nĩ ikuagĩra Kadesh. Business, mawĩra, amwe nĩ marutagĩrwo mawĩra Kadesh, amwe nĩ meheririo, na nĩ ũhoro wĩruo. Relationship, andũ marabangĩte kũhikania rĩ, magatigana, mwanake akona ũngĩ, mũirĩtu akona ũngĩ. Amwe marĩ na mũciĩ rĩ, nĩ makinyire Kadesh, magĩtigana, ũmwe agĩthiĩ na njĩra yake na ũrĩa ũngĩ na njĩra yake. Why? Makinyire Kadesh na makĩiganĩra. No rĩu kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ na maũndũ mathũkanie nawe twĩ Kadesh, tũtikae gũthiĩ rũgendo. Firaũni nĩ atũmanĩrwo erwo, niĩ Misiri ndiracoka. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkuĩrĩire mũno Kadesh. We should not give up at this city. Giginyana kinyoga kinya kĩhurũko-inĩ, nĩgetha mũico-inĩ tũgathoma wega, no gathoma wega 2 Timothy chapter 4 verse 7, atĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega. Wĩtĩkio ũrĩa wa ma nĩ ndũrĩte njigĩte rũgendo-inĩ rwakwa rwa gũthiĩ kĩhurũko-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ njigĩirwo thũmbĩ nĩ Ngai ĩrĩa ngaheo ndakinya kĩhurũko-inĩ. Amen. My brother, my sister, ndũgetigĩre, ndũgetĩkĩre wĩra mũritũ tiga kũriganĩrwo. Wĩra mũritũ wanaruta rũgendo-inĩ rũrũ, kũrera ciana na kwĩyũmĩrĩria kũgiĩka na maũndũ ta macio, ũcoke ũgũthwo kumbu ndagĩka ĩmwe nĩ ngoma, na wĩra ũcio wothe ũriganĩre na ũthire. Ũtigarĩtie hanini ũingĩre kĩhurũko-inĩ. God forbid. Mwathani atũteithie mũno, twĩyũmĩrĩrie ona ciathira kara matu-inĩ kwĩ Ngai. Taririkana kaũndũ gaka ndorete rĩu kũrĩkia tuohorane. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ Kadesh niho Musa acarire andũ 12 nĩgetha matũme bũrũri wa kĩhurũko, githĩ tũkiguĩra nĩ Kanani, nĩgetha mathiĩ magacabe marore kũndũ gũkũhana atĩa na gũikaire atĩa. Acarire andũ 12 reke ngwĩre andũ 10 mareheire Musa discouragement message. Due discouragement ngũmĩta atĩa ciarĩndĩ? Discouragement ndio ngũmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Cione andũ 10 mareheire Musa ũhoro kana message ya kũraga ngoro. No andũ erĩ, Joshua na Caleb rĩ, at least nĩ mareheire Moses message ya kũmũmĩrĩria. Note this. Kadesh nĩkuo ũrĩcemania na andũ megũkũ discourage, megũkũraga ngoro na wageria gũtirĩ ũndũ monaga mwega gũkũhinyĩrĩria na nĩ waingĩ. Ũkorwo nĩ hinya. Na angĩkorwo ndũ ũrakinya hau rĩ, ndakwĩra oma ĩ muoyo, eterera nĩ ũgũkinya Kadesh ũcemanie na andũ megũkũ discourage, megũkũraga ngoro, megũkũnina. Ũkorwo nĩ hinya, kinya kũmwe ũrĩrage maithori ma mwĩrĩ. Nĩ ndakwĩra nĩ ũndũ ũrĩa ũragirwo, nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩirwo. Maithori ma mwĩrĩ na ma ngoro nĩ ndakwĩra. But however, Ngai ndarĩaga kĩgwa. Wĩ Kadesh no ũrĩgĩa na andũ erĩ tu kana mũndũ ũmwe ũrĩa hithaga handũ akarikana kũgweta rĩtwa rĩaku ũkagĩa na hinya. Amen. Harĩ o mũndũ ũmwe tu kana erĩ marĩkũheaga ciugo cia gũgũcokia na mũciĩ, ti cia gũkũraga ngoro, gũgũcokia na mũciĩ na gũkũmĩrĩria na gũkũhe hinya. Ngai ndeagagia. Nĩ ndakwĩra nĩ ũndũ ũcio wona wakinya Kadesh ndũkamakio nĩ discouragers. Wĩyũmĩrĩrie, ũgiginyane, kinya ũgakinya. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, my dear, tell me, ũkwenda gũkorwo nĩwe
discourager ũragaga andũ ngoro. Nĩ andũ aigana wanoraga ngoro marĩrage maithori ma mwĩrĩ ma ngoro na ma meciria nĩ kũmoraga ngoro, kũmahinyĩrĩria kinya kũmacu mehe mehe muhaha muceneneko. Are you one of them? Please stop it. Tuĩka Joshua na Caleb ũkoragwo na ciugo cia kũũmĩrĩria. Kũũmĩrĩria mũtumia waku, ũkomĩrĩria mũthuri waku, ũkomĩrĩria ciana ciaku, ũkomĩrĩria mũrata na aciari and so forth, nĩgetha mũndũ agakinya bũrũri wa kĩhuro. Agakinya bũrũri wa kĩhurũko. Tondũ ũrĩa ũkahĩtithia kamwe gatutu nĩ akagerwo ngero nĩ Ngai. Ũrĩa ũkarehe discouragement he mwana wa Ngai ũrathiĩ rũgendo. He will meet consequence. Note that. Jana na Kora nĩo marehire discouragement he Musa. Nĩkĩ mekire? Mameririo nĩ thĩ. Ĩyo nĩyo ndeta consequence. Mwathani atũteithie tũtuĩke andũ a kũ encourage arĩa angĩ nĩgetha ndũkanamerio nĩ thĩ ta Dathani na Kora na andũ a mũthemba ta ũcio. Rĩu rĩ mũtikĩreke ndĩmũrehe gatũũra gaka naĩ nĩguo ndĩmũtige na kĩrumbea kĩu tuohorane. Gatura gaka na getagwo Meriba. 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 Nĩ kiugo gĩa Kĩhibrania na gĩtaũra na Gĩkũyũ kĩega. Nĩ itũũra rĩa kũrũithio. Kũrũithio. Ũguo nĩ ta kuga itũũra rĩa kũharwo kwa ene na njĩra nguhĩ, itũũra rĩa mbara. Ndaga ciugo nyingĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩnyita na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ itũũra rĩa mbara, itũũra rĩa Meriba, itũũra rĩa inegene nĩrĩo makinyire, itũũra rĩa mehemehe igũrũ rĩaku. Mbara ĩno nĩwe ũrahũrwo, ti ũcio no ũcio nĩwe ũranogorwo. Nĩwe ndoiga itũũra rĩa mbara, gũtandĩkwo wega na mĩtugo na ciĩko na mĩario mĩrũrũ na iũndũ njũru. Nĩ itũũra nĩguo rĩramina. Rĩu my friend, we rũgama wega ona wakinya gatũũra kau, tondũ maandĩko maroiga no weapon formed against you will succeed. Amen. Nĩerutanĩrie gũkũhũra na gũkũhara na gũkũhũthia na gũkũnyarira. Ndũkerĩhĩrie wekira tu, ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ũkaririkana nĩ gatũũra ũkinyire getagwo Meriba, na no kinya ũhĩtũkĩre gatũũra karĩkũ ũtanakinya itũũra rĩa kĩhurũko, ũtanakinya kĩhurũko-inĩ. Note, tanuta kaũndũ gaka. Ngai atongoragia Isiraeli, atongoragia old Israel mũthenya na itu gĩtu kĩnene mũno kĩ igũrũ rĩao, gĩtu kĩerũ. Why? Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ njugire arĩa Ngai ateithĩte tũkahota gũthiĩ mĩena ĩyo na kũu Misiri na Egypt nĩ gũkorwo na ũrugarĩ mũnene mũno. Rĩu itu rĩu rĩa aktaga Safana kũhũra kũrehe rũhuho tondũ ũrugarĩ ũrĩa wĩ kũndũ kũu no ũkũrage. Rĩu itu rĩu rĩa kũmahurutĩra nĩgetha matikomanĩrĩra nĩ ũrugarĩ. Ũtukũ rĩ magatongorio na gĩtugĩ kĩa mwaki. You know why? Werũ-inĩ ũcio ndoiga rĩ, ũtukũ gũkoragwo na heho ĩtahana na ĩtatarie. Rĩu itu rĩu gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ gĩa kũmahe ũrugarĩ.
ningĩ kwĩ nduma nene mũno rĩkamamũrĩkĩra my dear ndagũthaitha ndũkae gwĩtigĩra nĩ rũgendo rũrũ tondũ Ngai nĩ ũtukũ nĩ arĩ tũrehagĩra gĩtugĩ agatũheaga ũrugarĩ tũtigatorio nĩ ũtendero rũgendo-inĩ ũtukũ agatũmũrĩkĩra kwĩ mahinda tũramũrĩkĩrwo kwĩ mahinda tũraheo ũrugarĩ nĩ Ngai tũtikae kũhotwo gwakinya mũthenya kĩũrugarĩ kĩu kĩa maũndũ kĩa muonekera mũtũrĩre mĩtugo agatũhurutagĩra wega tũtikahotwo nĩ ũtendero rũgendo-inĩ nĩguo tũgathiĩ tũgakinya kĩhurũko-inĩ kĩrĩa ngoro citũ itũraga tiga hihi mwana wa gũgĩte nĩ ũndũ ũcio Mwathani atũteithie mũno tũmenye harĩa tumĩte na twĩ harĩ rũgendo-inĩ rũrũ na twerekeire kũ ndũkae kũhotwo rĩrĩa wakinya gatũra ka mũico getagwo Mbere ũtoborete ya Gosheni na Amara na kũu kũngĩ atĩ gatũra ka mũico nĩko ũrarekio God forbid teng'era giginyana kinya wĩke atĩa kinya ukinye na yote yawezekana tondũ kũu tũthiaga maandĩko moigĩte bũrũri wa kĩhurũko nĩ maũndũ matarĩ monwo matarĩ mecirio matarĩ maiguo matarĩ mekwo bũrũri ũcio wa kĩhurũko marĩa maigĩirwo ciana cia Ngai arĩa magiginyanire rũgendo-inĩ kinya makĩhotana na tondũ Ngai ndarĩ haramu ndahana mũhĩndĩ ciugo ciake nĩ ciama niĩ na ameni nĩ manĩrĩra nĩ moige maũndũ maya na marĩa nowe rũgama biũ kaba ũkiuga niĩ ngũgĩtũra ta kĩrimũ ndũrĩ o rũgendo-inĩ ngiginyanaga kinya ngakinya tondũ east or west kaba kwa Ngai tondũ na kũu nja nĩkuo gwakorwo magui arĩa maremirwo nĩ kũgiginyana kũu nja nĩkuo gwakorwo na mĩgo arogi itharia na hoi mĩhianano na kũu nja Mwathani atũteithie tũgiginyane kinya tũgakinya kĩhurũko-inĩ in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Everybody say amen. Hallelujah. God bless. Tũthiĩ mbere na kũhũra rũhĩ tũhũrĩre Mwathani rũhĩ Ngai nĩ mwega kiugo kĩu nĩ kĩa tũrathima na njĩra nene mũno na nĩ twa ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo kana ũndũ very unique na ngwĩciria o mũndũ hake nĩ agĩa na rita rĩa kũmeditate na kwĩyũria hihi wĩ gatũra karĩkũ na kana hihi to ũkorwo nĩ gatũra he gatũra fulani ũrorete Bwana asifiwe no Ngai akĩrĩ hamwe na ithuĩ ũguo twakĩrwo ona nĩ atũhurutagĩra ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo ũrugarĩ waingĩha mũno itu rĩu tĩrĩ na ithuĩ nĩ rĩtũhurutagĩra Mwathani agocwo ũhoro wa mara na wari ũhoro wa nakĩo ũhoro wa kũrũrĩrwo Bwana asifiwe ndaririkana ũrĩa ndĩrarũrĩirwo hĩndĩ ĩngĩ ngarũrĩrwo ndarwara corona ngĩrũrĩrwo no Mwathani nĩ mwega Bwana asifiwe ithe ndikĩrĩ haha no ngũgĩcoka Misiri ni koguo na Fero ndakĩrwo ndigũcoka na kũu Bwana asifiwe ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũhotanagĩra twamwĩhoka na twatwarana nake nĩ aratwacua ũtwana ithuĩ Bwana asifiwe nĩ tũkũrĩkĩrĩria gĩthomo gitũ gĩkĩ kĩa second service na no ndĩmũrie tũrũgame na igũrũ na hihi hagĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Mwathani rũgama na igũrũ no tũrie no ũkorwo hihi wĩ hau na no wende gwĩtĩkĩra Mwathani gũtwaranaga nake na nĩgetha atuĩke mũgũteithia rũgendo-inĩ rũu tondũ nĩ ũhoro wa matũra tũu tũrerwo ũhũthũ na ũngĩkorwo ũtarĩ na mũkũmĩrĩria kana ũtarĩ na ngwatanĩro njega na Mwathani nĩgetha
no utuike wa gukuaga ngoro kana hi no ukorwo hatiriirio kaigua kweli ni uhinyirikite muno na no ende kuhoerwo ni mutungatiri no turie kana hena mundu ta ucio ni turagia ni wega kwa ukahingiriria andu. Bwana asifiwe. Ndirona tahari tukuina kibugo kimwe kia rwimbo ruru na mbararia moko makwa ndagota ritwa riaku ni namba 475 na no uruo tucoka turikie na ruthutha ucio tucoka twambiririe no twaina kibugo kimwe na chorus ni tukuheo kirathimo nigetha tucoke turikiririe tugatene tukirathimo. na riu ni ndamunenganira hari ithe witu Ngai ni undu ucio riu wina kihoto gia guthie na guikara na thayo naguo thayo wa Ngai witu utangimenyeka uria utarie uroikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo o ati utore umenyete Ngai witu wega no mwendete na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kiroikarania kirotwarana nawe Ngai arokuhe favor ukogitagira mitino mogwati mirimu na ruo rwa mwiri na kwarara ko kana wathenyuko Ngai agatengera na ihenya na gakuhatura hatikaini kuria wathunguthio ni ngoma Jesu Kristo aroikara hingo ciothe agikuhoyagira nigetha urikie rugendo gakinya kihuruko-ini kuria ngoro yaku ituragiriragiria Ngai arokugitira iundu na maundu muhuro wa riũa ngoma geria gukwananga ati niguo ndugakinye kihuruko-ini akaremwo Ngai arogutuga na gukinyirie wega wake nigetha urute wira mwega wa kuhitukira tumatura tuijo uri muhotani niguo thutha-ini ukarigiririo kwirwo ni Jesu welcome my daughter my son
kĩhurũko-inĩ kĩrĩa ngoro yaku yatũraga ĩriragĩria. Itu rĩa mwaki na itu rĩa mũthenya rĩgũtongoragie rĩkũhotanagĩre kũrĩ thũ ciaku. Nĩ kĩrathimo kĩna wĩtĩkio mũnene mũno. Waheo ũguo tũhũ wona hena kĩhoto kwĩyoera. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. No wega andũ othe kuga. Say better than that. Amen. You can say better than that. Amen. Resume your seat. Amen. Amen. Tũrathimwo. Just hena imenyithia igĩrĩ. Kiambu Road Fellowship maracemania on Tuesday thaa 11 kwa Hana Karangi. Kiambu Road Fellowship kwa Hana Karangi thaa 11. Bethlehem nĩ tũkũ announceirwo harĩa tũracemania i Brookshine High School harĩ ũguo next to Hahana Mirengo hau ũguo. Tũraheirwo handũ tũgĩcemanagia handũ spacious for now tondũ ũrĩa gũgĩikarĩte. Nĩ nderwo atĩ mũndũ wa mbica gũkũ ha even hau andũ arĩa mahũrirwo mbica hĩndĩ ya gĩbatithio no mamuone gwĩ mbica citoetwo. Tũrũgamei na igũrũ tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu twambĩrĩrie rĩngĩ tũgĩcokia ibuku. God bless you.